na ya kigina uria makurihwo thire wao wa muigana wa ciringi bilioni 7.9 undu umwe na gukinyanirio kwa ngirimiti ya mwaka wa 2025 na 2029. Andu matanyihiire atano guikio ngono metuite arutwo magikira ciana ingi kigeranio gia KCSE kiria kirathie na mbere, guku minista wa githomo Julius Ogamba akiuga thirikari irecemba gutigirira kigeranio giki ni giatabanio na uigiririki. Na aikari itura ria Kihoto mwena wa Naikuru kumana na mwaraho wa mai uria ugumeire itura riri thutha wa gikiro kia mai iria-ini ria Naivasha kuongerereka na kumatiga matare na uikaro. Na mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua kuga mbeu njithi guku bururi-ini nio mari na uhoti wa gukeheria President William Ruto iturwa-ini hindi ya githurano kia mwaka wa 2027. Nijitagwo Gathoni wa Ng'ang'a, turateithania na Wangui wa Mwangi mutwathiriri na njira ya ciiko. Tukiambiriria mohoro maitu hwaini uyu, mugomo wa thiku 49 wa ciama cia arutani na aruti wira a university wa Kusu na Kutheiha riu ni ukinyite muthia, no ni thutha wa kuyukia riendekithia ria thirikari ria kumariha mathire mao thiini wa matena meri ma gicunji kia 50% thiini wa ngirimiti iria ikiranirwo kirore ni ciama ici, ministry ya githomo hamwe na ministry ya kigina. Gicunji kia mbere kia mbeca ici kiria ni ciringi bilioni 3.8 gibatie kurihwo gatagati ka mweri uyu na mweri twerekeire wa Dithemba, nakio gicunji kiu kingi kurihwo mbere ya mweri wa Mugwanja mwaka twerekeire. Muthia mugomo wa arutani na aruti wira a university rungu rwa ciama cia UASU, Kusu na Kutheiha uria ukoretwo githie na mbere kwa ihinda ria ciumia 7 ni ukinyite muthia, na riu arutwo no macokererie mathomo. Thutha wa mishemanio kiheri iria koretwo ikirigiriria na kwaga kuiguithaniria uria kigina kia muigana wa ciringi bilioni 7.9 kuri ciama ici ukurihwo, umuthi mushemanio wao ni uciarire matunda, ciama ici igikira kirore ngirimiti ya kurihwo mbeca ici thiini wa matena meri gatagati ka mweri uyu na mweri wa gatandatu mwaka twerekeire wa 2026, o itena rikirihwo gicunji kia 50 hari igana. The unions accepted the two first payment, first payment of 3.85 billion towards the end of this year and after the first supplementary, and the second payment will be in the financial year of 2026-2027. We consider the firm commitment by the National Treasury in Parliament and balance against the interest of more than 600,000 students and the survival of higher education sector in this country. UASU has made concession and hereby calls off the strike. Kuringana na mwandiki munene wa kiama kia UASU Constantine Wesonga, ona gukorwo matanya mao makurihwo kigina giki thiini wa itena rimwe matina kinyanira, mari na mwihoko munene na thirikari gukinyaniria ngirimiti yao ya umuthi. It is upon the government that you honor what we have signed here today. And if you honor what we have signed today, I want to commit that there shall be no strike called by UASU up to 2030. But if you don't honor this agreement, I'll call even a strike next week. Mwena-ini wake, Minista wa githomo Julius Ogamba nieraneirie ati arutani othe aria maranyitite itemi mugomo-ini uyu mugaru na watho wa igoti matigutacokerio ikinya, na handu-ini ha uguo akimoria kugia na mubango wa uria mekuhonokia ihinda riria riurire mugomo-ini wao. We've agreed that they will rearrange their programs and their calendar to ensure that the students will recover the time they've lost without it being a stress on the students or at any extra cost. Comrades, I know you have suffered, and I want to apologize to the comrades
for the 42 plus days that they have lost. However, our members have committed that they are going to recover the lost time fully. Hamwe noguo, Ministry ya Githomo niiranire kwambiriria mĩario ya ukinyaniria wa ngirimiti njeru ya uruti wa wira ya mwaka wa 2025-2029 niguo kuhita migomo ĩngĩ yumiria matuko-ini meguka. We have since agreed that the beacons have been given, there is negotiations to and fro, and now the return to work formula that we have signed today has we have agreed that CBA for 2025-2029 will be negotiated and completely registered within the next 30 days. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadirwa. Andũ matanyiheire atano ni maikĩtio ngono metuĩte arutwo magĩkĩra ciana ingĩ kĩgeranio gĩa KCSE kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩhingũra container ya kĩgeranio mwena wa Dagoretti, Minister wa Gĩthomo Julius Ogamba nĩ akomithĩtie gĩko gĩkĩ akiuga nĩ kĩa ũkĩgu na thirikari ndĩkũhingĩra ritho mũtugo wa kũiyĩra kĩgeranio arutwo. Maina Kĩhumo na riboti ĩno. Nĩ mũtaratara wa gũthũrima na kũhingũra container ya kĩgeranio gĩa KCSE kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere guothe bũrũri-inĩ. Minister wa Gĩthomo Julius Ogamba agĩthũrima mũtaratara ũyũ arĩ mwena wa Dagoretti gũkũ Nairobi. Ogamba nĩ ahithũrĩtie atĩ andũ matanyihĩire atano nĩ marĩkĩtie gũikio ngono kuma icigo itiganĩte bũrũri-inĩ thutha wa kwĩhithania na gwĩtua arutwo na kwambĩrĩria kũmekĩra kĩgeranio gĩko kĩrĩa oigĩte nĩ kĩa ũkĩgu mũno. I continue to warn Kenyans, please allow the students, allow the learners to do their exams. For instance, there are situations in Nairobi and other parts of the country where 5 or so people were arrested impersonating as the students. When we've indicated very clearly that this year's examination scripts are individualized in the sense that there is an actual photo of the student on the script. So when you send somebody else to try and do the exam on behalf of the child, in fact, it is foolishness because it is automatic that they will not be the same people, so they'll be arrested. And once they are arrested, they'll be taken to court, but the damage is worse because the student now will not do that exam because they are not in school. You do that exam because you sent somebody else. So in effect, you are destroying the lives of these children. Oigĩte thirikari ĩcemba gũtigĩrĩra wĩigĩrĩrĩki wa kĩgeranio nĩ wathingatwo, akĩrutĩra mũkana andũ kĩũmbe, arutani kana abithaa oro wothe ũkũnyitĩkana na ciĩko ici gũkorwo akĩng'ethererwo nake kĩwatho na gũthitangwo. It is regrettable that a few individuals have attempted to engage in examination malpractice despite repeated warnings. The government has already taken firm action against those involved, and these measures should serve as a strong deterrent to anyone contemplating to undertake similar misconduct. We will not allow any attempt to sabotage the future of our children or the global reputation of our national certification system. Oigĩte matigwĩtĩkĩra mũndũ oro wothe aingĩrĩre kana athũkie rũciũ rwa ciana iria irathoma. Akiuga kamĩtĩ ya mwanya nĩ ĩtũmĩtwo guothe bũrũri-inĩ kũnyabara kĩgeranio gĩkĩ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ gĩatabarĩra ũrĩa kwagĩrĩire, agĩtũgĩria makinya marĩa matacũkĩtio thengia ya tũmathĩna tũrĩa tũreyumĩria. And I would urge parents, I would urge any teacher, I would urge any guardian who wants to engage in these activities to desist. Where criminal action will be taken against these individuals, whether it's a teacher or somebody from the ministry, we will be registering those teachers even after criminal process has been taken against them. The people who are involved from the education sector will never be allowed to work again in the education sector, and both their lives and the lives of the children that they destroyed will have been affected. Oho Ogamba oigĩte ministry yake nĩ ĩrarutania wĩra kwa hakuhĩ na ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ hamwe na anyiti itemi othe kũgacĩrithia kĩgeranio gĩkĩ makĩria kũrĩa kũgũmĩirwo nĩ mathĩna ta ma ũkuui. We are mindful that parts of the country continue to face severe weather challenges, including flooding, landslides, and impassable road networks. Together with the Ministry of Interior and National Administration, county governments, and disaster response agencies, we have activated alternative transportation routes,
established temporary collection and distribution points, and deployed helicopters to ensure the secure and timely delivery of examination materials in the most adversely affected areas. Arutwo umuthi moima na kigeranio gĩa chemistry rucini na gĩthũngũ mathaini ma hwainĩ handũ-inĩ ha Kameme TV. Njĩtagwo Maina Kĩhumo. Somebody somewhere, someplace to support you. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ okĩrĩire mĩario ĩrĩa President William Ruto erĩga kwaria kĩnyũrũria arĩa maranyotera gĩturwa kĩa President, akiuga ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Odinga nowe waiganĩte kũng'ethanĩra nake. Arĩ mũcemanio-inĩ na mbeũ njĩthĩ a kĩama kĩa DCP, Gachagua nĩ erĩte Ruto ang'ethanĩri ake ti atongoria arĩa marĩ mũng'ethanĩro-inĩ, ĩndĩ nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa marũgamĩrĩire a Kenya aingĩ arĩa marenda ainuke mwaka-inĩ wa 2027. Gachagua no ateanĩirie mũhuhu wa gũkinyanĩrio kwa ngirimiti ngwatanĩro-inĩ ya mũng'ethanĩro, akiuga marĩ o haraihu kũiguithanĩria no karirũkia bendera gĩturwa-inĩ kĩa President gĩthurano-inĩ gĩa 2027. Mũmbi wa Chege na riboti ĩno. Ica-inĩ ikuhĩ nĩ gũkoretwo gũkinyagio riboti cia ngirimiti iria ikinyanĩirio nĩ mwena wa mũng'ethanĩro gũgĩgakinya nĩ moya wathani. Riboti iria cionekanĩte ta ingĩiga hatĩka-inĩ ũrũmwe gatagatĩ ga ciama imwe ngwatanĩro-inĩ ya mũng'ethanĩro. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua rĩu agĩteanĩria na kwagĩra kĩene riboti ici. Gachagua augĩte kwa ihinda rĩrĩ o mũtongoria ehokeirwo na gĩbarũa gĩa kũhinyĩrĩria mũingĩ ũgetĩkĩra kũinũkia President William Ruto gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2027, akĩhinyĩrĩria ĩno nĩyo agenda yao nene kwa ihinda rĩrĩ. I would like Kenyans to ignore that nonsense that was there yesterday. Sisi hatujaketi kukubaliana ni nani na hatukai haraka, tutakaa baada ya Christmas 2026. For the time being, our single presidential candidate for now is Ruto must go. Gachagua no ugĩte kwanĩrĩra no maiguithanĩirie ũkarirũkia bendera gĩthurano-inĩ kĩnene ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ kũhe kanya thirikari ĩthuge na mwena wa mũng'ethanĩro na kũmatiga marĩ ũtheri. When we have completed mobilizing the whole country that Ruto must go, then we shall sit down and ask ourselves, hii watu yote tumemobilize kufukuza Ruto, nani ataongoza hawa? We know what you want. Unataka tutangaze mtu saa hii, muanze kumuhangaisha, muanze kumsumbua, muanze kupiganisha sisi. And I have seen a few characters even in the United Opposition wameanza kuagukia hiyo propaganda ya Kasongo. Mĩario ĩrĩa President erĩga kwaria akĩagĩra kĩene ũcindani o wothe kuma kũrĩ atongoria a mũng'ethanĩro kuma gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Odinga nĩ ĩrarakĩte Gachagua, akĩra Ruto ang'ethanĩri ake ti atongoria a mũng'ethanĩro no nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa marũgamĩrĩire a Kenya othe. William Kipchirchir Arap Ruto, kama huna habari, mimi nasikia unajigamba ati vile mzee wetu Agwambo amepumzika, ati wewe huna mpinzani. William Ruto, your greatest opponent, if you don't know, are the Gen Zs and the millennials of the Republic of Kenya. Mũcemanio-inĩ ũyũ Gachagua no eranĩire kũhe kanya mbeũ njĩthĩ mĩeke ya ũtongoria, akiuga no mena ũhoti wa gũkũra bũrũri kuma mĩnyororo-inĩ ya mwathanĩre mũru. My mission is very simple, is to help you, the young people, get rid of Kasongo and take your rightful place in the governance of this country. Maya magĩthiaga na mbere, atongoria arĩa megiritanagia na Gachagua kaunti-inĩ ya Nyandarua matongoretio nĩ Senator wa kaunti ĩno John Methu nĩ mokĩrĩire President nĩ gũtereba bũrũri ta kũigio terwo, oho makĩmũkĩrĩra nĩ kwaga kũhingia ciĩranĩro ciake kũrĩ mũingĩ. Watu wa Nyandarua na Kenya nzima, ningetaka kuwasihi siku ya leo, mchukue kura, ndio ngao yako. Kazi bado hicho, tafadhali mundu wothe utoete kura, process eo mu make sure ni mwoya kura, nigetha maundu maria mothe turauga tukahota kuma effect gikatiba. Tukiraga wote nitugũikara thirikari-inĩ ri
barabara yo ya kuma Kariamuri uka kinya Shamatari ni hana andu maikarite thirikari-ini na ke muicori mundu othe uratwakira barari ni thara tuigura kana ikura twa muthurire ni ithu twa muthurire kana twa muthurire mundu ucio wetagwo githinjiri ti ithu twa muthurire etithu twa muthurire uguo gwakirwo bara utiri mundu aratuiguira niguo kana tiguo. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi Wachege. Thengio Mubi Wachege ni riboti yo twitikirie twambe tuikirekania mbere tuikirie ni tugucokereria tugagithi kuraihu. This holiday season, turn your home into a world of fun and adventure with StarTimes. We've got your little ones covered. Wow, that's amazing! Catch endless laughter on Baby TV, CBeebies and Jim Jam. Travel through magic and wonder on Da Vinci and Mindset Learn. Save the day with heroes on Toonami and Cartoon. And soar to new heights with your favorite friends on ST Kids Plus and Boing. Recharge today and keep the holiday magic alive. Starting from just 329 shillings for the Nyota bouquet on your aerial decoder or 549 shillings for the Nova bouquet on your dish decoder. Because when school's out, the fun begins. Hooray! Download the StarTimes on app and take the magic anywhere. StarTimes. Enjoy digital life. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Aterere developer hihi ni wikite mathabu ugiaka kuria giko kia nyumba yaku kirithiaga tega gutunguhende tweri haha riu kambuni ya Biotank Africa makureheire solution ya modern Biotank biodigester. Ino ni Biotank ithondekeirwo factory kwoguo we urathio ku install na ndurabatara food specialized. Itumagira technology ya decomposition kuria giko giothe gia sewage kiaigira chamber 1 gikiuma chamber 3 kiigiraga soak pit kirimae matheri. Thogora wayo ni very friendly na wagura ura install igatumika hau. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩa niĩ ndarĩ mũrwaru tondu ndi haha ndimwire atiriri I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatũ thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Tugacokereria oro ringi thiini wa mutamburuko wa mohoro. Aikari a itura ria Kihoto mwena wa Naivasha ni mathitangite thirikari nene na area ya county ya Naikuru kumana na mwaraho wa mai uria ugumeire itura riri thutha wa gikiro kia mai iria-ini ria Naivasha kuongerereka na kumatiga matari na wikaro. Hari cira uria mahandite igoti-ini ria migunda mwena wa Naivasha, aikari maugite ihoto ciao ni ciagararitwo o undu umwe na thirikari kwaga kumatangikira kumana na mogwati maria marehetwo ni kuongerereka kwa mai maya. Itura-inĩ rĩa Kihoto Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, aikari mathiĩte na mbere na gũtangĩka magĩthama mĩciĩ-inĩ yao kumana na mwaraho wa maĩ kuma iria-inĩ rĩa Naivasha, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mahande cira igoti-inĩ magĩthitanga thirikari ya kaunti ya Naikuru na thirikari nene. Wale watu wote wako hapa ambao ni tenants waweze kuhamishwa na serikali na wapatiwe pesa ya kwenda kukodisha. Na tunasema
na tunasema tumewapatia masaa 48 kwa sababu nyinyi watu walipigia kura hii serikali. Ukweli ama uongo? Harĩ cira ũrĩa ũhandĩtwo nĩ aikaria a igoti-inĩ rĩa mĩgũnda rĩa Naivasha mathitangĩte thirikari hamwe na honge ingĩ kumana kwa kũmatangĩkĩra hĩndĩ ya mwaraho ũyũ na kũmatiga magĩtangĩka na kũiga mĩtũrĩ yao hatĩka-inĩ. Najaribu kuongea na wale wenye nyumba waelewe nyinyi si mambo ya si raha wasiwaitishe deposit. Kwa hivyo hiyo ni jambo ambalo linafaa lifanyike mara moja. Kuna kuaga na hazina ya disaster ya county na ya national government. Nikiwa hapa leo Kihoto, nataka kutangaza hili janga ni janga la kitaifa. This is a national disaster. Aikaria aya maugĩte ihoto ciao nĩ ciagararĩtwo mũgarũ na gatiba ya bũrũri kuona nĩo ene mĩgũnda ĩno. Hapa sewage imemix pamoja na maji, imekuja kwa maboma. Ukiangalia hata hyacinth yenye inakuanga imekuwa huko kwa lake imekuja hadi hapa. Watu wanahama for the last like 2 months Watu wamehama kama 1000 wenye walikuwa affected, but kulingana vile mvua imekuwa inanyesha kwa siku ambazo zimepita, sasa tunaongea kama watu ambao 4000 ambao wako affected. Most of them hawakuweza kuhama kwa sababu walikuwa na watoto wanasomea hapa karibu, walikuwa wanafanya mtihani. So hata juhudi ya kujaribu kuwaambia wahame tuwasaidie kuhama ilikuwa inagonga mwisho, sababu walikuwa wanasema tungojea watoto wamalize mtihani. Aikaria aya maugĩte gũtirĩ makinya o mothe matacũkĩtio nĩ thirikari ona thengia wa thĩna ũyũ gũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩra na kũiga mĩtũrĩ yao hatĩka-inĩ. Hakuna usaidizi yenye sisi yenye tumepata. Tunasikianga kuna pesa za disaster huku hivi. Hakuna pesa yenye tumepata. Makĩhoya igoti rĩrĩ kũiyũkia cira ũyũ na ũritũ na rĩheane mwerekera cira-inĩ ũyũ na gũtacũkia makinya marĩa mekũmahe kĩhoto kĩa ũrĩa kwagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV gĩtagwo Wainaina wa Kiarie. Aciari thukuru-inĩ wa natharĩ wa St Francis taũni-inĩ ya Mang'u gĩcigo-inĩ gĩa Gatũndũ ya rũgongo marokeirwo nĩ kĩmako thutha wa thukuru ũcio mwerũ gũthũkangio na njĩra njũru ona mbere ya kwambĩrĩria gũthomerwo nĩ arutwo. Nĩ tabarĩra ĩrakoretwo yahũthĩra ciringi mirioni 4.2 cia mũingĩ, imwe cia iria rĩu inyuĩte kagera kumana na ũthũkangia wa thukuru ũcio. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Mathew Ndung'u aratarĩria riboti-inĩ ĩno nĩ atĩ mũgũnda ũrĩa thukuru ũcio wakĩtwo nĩkuo kũratanywo gwakwo thukuru wa kothi cia moko wa Mang'u, na nĩ gũkoretwo na mũbango wa kũmomora irathi cia thukuru wa mũthingi wa St Francis. Ũũ nĩguo irathi cia natharĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa St Francis itigirwo ihana thutha wa mĩrango gũtuangwo, ndirica kũhũragwo na matangi ma maĩ kũiywo nĩ andũ matoĩkaine ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, na gũtiga ciana iria iratanyaga kwambĩrĩria gũthomera irathi-inĩ ici njerũ na ihoru. Kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 4.2 nĩcio irakoretwo ciahũthĩka waki-inĩ wa irathi ici, iria rĩu itunyũkithĩtio thĩ na rĩirio ũrĩa irahumbĩtwo nĩ andũ arĩa maithũkangĩrio ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Ũndũ wa kĩeha mũno tũkorire rũcinĩ tũka twakora cukuru itũ momore na tutiramenya nĩ amaramomorire. Nĩtũrarĩ na gĩkeno kĩnene mũno nĩ gũkorwo nĩ tũranete ciana citũ handũ hega ha gũthomerwo. Onokorwo no tũrakĩragwo cukuru itũ nĩ kwĩmomorwo, tũtirerĩtwo ECD nĩ kũmomorwo. Nĩ mahe mũtaratara ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩrwo wa gũka step by step, indo ikĩeheragio kahora kahora. Ciana citũ itirarĩ ciambe ithame immediately, irarĩ ciambe cienjoy ũhoro wa irathi ici. Cithondeketwo irathi ici citũmĩrĩte mbeca cia thirikari, na to mbeca cia thirikari tu, nĩ mbeca cia magoti maitũ marĩa tũtutaga. Aciari kuma thukuru-inĩ ũyũ nĩ mahoete thirikari gwĩka ũthuthuria mbaranginyo na gũikia ngono arĩa mekũnyitĩkana waganu-inĩ ũyũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie wanangi mũnene wa mbeca cia mũingĩ. MCA wa itũra rĩa Mang'u Patrick Mwangi wa Mĩbĩra nĩ akũmithĩtie ũthũkangia ũyũ na njĩra nene na kwerekeria mĩguĩ yake kũrĩ ateti arĩa akuruhanĩtie na wanangi wa thukuru ũyũ ũrĩa nĩ ũmwe wa thukuru 312 iria thirikari ya Kiambu ĩrĩkĩtie gwaka guothe kaunti-inĩ. Na nĩ ngũmenereria gĩko kĩu kĩrekirwo gũkũ ũtukũ ũcio nĩ tondũ wa mĩkora ĩyo, tondũ no ndĩmĩtire mĩkora ya gũka gũthũkangia irathi na kũiyona ndirica, na ũndũ ũcio ti mwega na hanini. Gũkoretwo na mũbango wa gwaka thukuru wa kothi cia moko mũgũnda-inĩ wa thukuru wa St Francis, waki ũrĩa ũtanyitwo kwambĩrĩria Januari ya mwaka ũkĩte na gũcũngĩrĩria gũthira gwa thukuru ũyũ wa mũthingi kaimana.
nĩ twarĩtie tũkiuga no korwo technical nĩ irakwo nĩ tondũ wa twana tũrĩa twitũ tũtangĩhota gũthiĩ Kawĩra, tũtangĩhota gũthiĩ Mang'u, tũtangĩhota gũthiĩ Mũtũma tondũ nĩ twana tũnini, twĩtĩkĩrio tu space ĩno tũmĩtenge nĩgetha ciana citũ ciĩtĩkagĩre gũthomera haha. No nĩ twamaka mũno nĩ tondũ wa andũ arĩa mathurĩtwo kũhũra siasa cia ũrimũ, siasa cia upuzi, atĩ gũtigĩrĩra hwaĩ-inĩ nĩ matũma mĩkora nĩgetha yũketharie kĩrathi. Ona gũtuĩka ũrũgamĩrĩri wa thirikari ya Kiambu mwena ũyũ ugĩte ndũnakuruhanio momori-inĩ ũyũ, waki wa thukuru wa kothi cia moko mwena ũyũ ũronekana kwambĩrĩria o rĩo. Kuma thukuru-inĩ wa mũthingi wa St Francis gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũhua. Nĩ ngatho Matthew Ndung'u nĩ riboti yo. Tũgĩthiĩ na mbere, endia a mbegũ cia kũhanda itakinyanĩirie ikĩro nĩ mahetwo mũkana nĩ thirikari wa kuoerwo makinya mahiũ ma kĩwatho na kũhingũrĩrwo thitango cia igeria rĩa gũkunyanĩra bũrũri. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ minista wa ũrĩmi bũrũri-inĩ Mũtahi Kagwe ũrĩa orĩtie mbunge ĩtũkie watho mũhiũ wa kũng'ethanĩra na endia mbegũ iria itakinyanĩirie ikĩro na itathũrimĩtwo nĩ rũhonge rwa ũthuthuria wa wagĩrĩru wa mbegũ rwa KEPHIS, amu thĩna ũyũ nĩguo ũtũmĩte ũrĩmi ũhotome na magetha makanyiha. Kagwe nĩ orĩtie arĩmi kũgũraga mbegũ kuma kũrĩ rũhonge rwa KEPHIS iria ihetũkĩtio nĩ ataaramu. Wahua Ngũgĩ na riboti ĩno. Ati kũrĩ andũ aingĩ mũno marahenio makendia mbegũ makagũra mbegũ itarĩ njega. Ũndũ ũcio ndauga KEPHIS, hĩndĩ ciothe ũkĩgũra mbegũ ciaku, ũngĩthiĩ handũ ũkũgũre mbembe cia ũkĩenda kũhanda mbembe, ũrore kana kabagiti kau wĩnako karĩ na kĩndũ kĩandĩkĩtwo KEPHIS hau KEPHIS, rore kana kanyamũ kandĩkĩtwo KEPHIS. Kangĩkorwo gatarĩ na mũhuri ũcio wa KEPHIS, mbegũ icio tigana nacio, tondũ nĩ kuonania atĩ mbegũ icio ti njega, na ũngĩcoka ũcihande rĩu ningĩ na nĩwamenya mbembe nĩ ĩgũikara mĩeri 6 kana mĩeri ĩrĩa ũkũrigwo kĩdipend na nĩ mbembe irĩkũ ũrahanda, ũkamenya hihi kahinda kau atĩ ti njega. Na tiga ũguo kwanja ona mbembe nĩ njegega, ũngĩhanda macadamia kana ũhande avocado, ũcokage ũkamenyaga mĩaka 5 ithiĩte atĩ avocado icio itiarĩ njega, nĩ hathara nene mũno harĩ mũrĩmi. Na nĩkĩo tũrenda andũ aya moke gũkũ maikarage gũkũ. O ũndũ ũmwe noguo andũ arĩa makoragwo tũgĩtũma kũrĩa mĩgũnda-inĩ arĩa twĩtaga extension officers, nĩ tũkwenda nao moke gũkũ kũrĩ na training. Andũ nĩ marĩthomithagio gũkũ, kĩganda gĩkĩ wona gĩathira arĩmi nĩ marĩũkaga gũkũ magathoma. Extension officers arĩa mathiaga mĩgũnda-inĩ nĩ marĩũkaga gũkũ magathoma. Na nĩkĩo kĩganda gĩkĩ tũrakire hakuhĩ na cukuru ya Ngirigaca ĩno ĩrĩ haha na hakuhĩ na Wambogo farm ĩno ĩrĩ haha, nĩgetha othe manyitane hamwe, macoke manyitane na andũ magwĩtwo karo, nĩgetha utafiti ũrĩa ũrĩkoragwo kana ũtuĩria wa tĩri witũ ũhana atĩa ũkahotaga gwĩkĩrwo gũkũ, na nĩgetha tũgĩthiĩ gwĩkĩra bataraitha iria tũgwĩkĩra kana tũgĩthiĩ gwĩkĩra thumu, mũndũ agekĩraga thumu kana bataraitha kũringana na ũrĩa werwo wĩke. Thikũ nini thutha wa arutwo a grade ya 9 kũrĩkia igeranio ciao cia kĩbũrũri, rĩu imwana nyingĩ cierekeire gũthiĩ iganda-inĩ kũruithio na kũheo motaro ma mũtũrĩre nĩguo marũge ngathĩ ya ũgima. Athuri a kĩama nĩ amwe a ikundi iria itanyĩte kwambĩka mĩhang'o ĩno. Mũthamaki Thiong'o wa Gĩtaũ akiuga meharĩria mothe nĩ marĩku kũnyuithia imwana rwenji. Mwandĩki witũ wa Mbui wa Icũgũ na riboti ĩno. Nĩ ndundu ya athuri a kĩama kumarari kaunti-inĩ ya Kiambu arĩa mũnganĩte gũtiriha meharĩria ma irua rĩa imwana rĩa mwaka ũyũ na rĩrĩa rĩtanyĩtwo kwambĩrĩria guothe bũrũri-inĩ wa Mũgĩkũyũ tarĩki 6 mweri ũyũ. Matongoretio nĩ Mũthamaki Thiong'o wa Gĩtaũ. Athuri aya marauga meharĩria nĩ marĩku na imwana ibatiĩ kwambia kũingĩra iganda kũnyua rwenji, o ũndũ ũmwe na kũheo mataro ma mwanya nĩguo magimare ona meciria. Na tũrona rika rĩrĩa rĩega nĩ kũrĩtua grade 9 ya mbere, rika rĩa grade 9 rĩa mbere ya mbere. Ngoria athuri othe makorwo me tayari, ciana nĩ irarĩkirie mũthenya wa ira gwĩka kĩgerio, na rĩu kwambĩrĩria mweri 6 nginya mweri 20
nimeguthie magiethaga o mithenya yao iria mehariirie kuruithia. Rika rĩa irua rĩa mwaka ũyũ rĩgũkorwo rĩgĩtwo grade 9 ya mbere. Athuri aya makiuga imwana iria ikoretwo ikiruithwo ni athuri ikoretwo na mitugo miega, gwikindira kwa magegania na ucamba. Abo mataro maria maheagwo ni makinyaniru na maheagwo ni ataramu kuma sekta itiganite. Uhoro wa mitugo na meikarire iria ĩ bata muno muturire-ini, tondu noyo itumaga mundu ucio agathie agathie iguru. Koguo ni tuonaga ati turutite mwana ucio uhoro wa mitugo ona kanitha-ini yo ndeguthie kurema. Ningi ona lesson citu ni tumaheaga, no na kanitha mangĩigua muthuri ni athie kwao guthie kubundithania uhoro wa kirira ni hakoragwo hena hinya mu. Athuri aya makihinyiriria matiri na bara na kanitha kuruithia imwana, inde wigiriki ucio bati gutigirwo athuri amukuma hindi ya ndemi na mathathi nio mehokeirwo wigiriki ucio kinduire. Moriti aciari gutiga kuruithia ciana micii na handu-ini ha uguo maneane kuri athuri. Irua ria mwena uyu rigitanywo gwikikira thukuru-ini wa muthingi wa Nyamweru kwambia tariki 11 mweri uyu. Mitugo itu ithue ta Gikuyu, mundu wothe ungikorwo na kaundu angitubundithia nitumetaga. Nituiguite maundu maingi muno ma ciana iruithĩirio na kũu icagi-inĩ, tukaigua nginya ona ciana cikuĩte thutha wa gũkorwo iruithĩirio na kũu mĩciĩ-inĩ, nĩ ũndũ hĩndĩ ĩrĩa ciana icio ciathiĩ na ciatwarwo kũrĩa ikũruĩra, ciacoka mĩciĩ, kũu nĩkuo gũtuĩkaga tarĩ kĩrugũ kĩanake gũkaga kuo. Mũciari agatũra wĩra wake nĩ kũruga na ndarathiĩ kũrora, ndangĩtonya kũrĩa thingira ũcio kũmenya mwana wake ũrĩa arathiĩ na mbere. Uguo mwana ũcio rĩngĩ agakorwo ena thĩna mũnene mũno. Maya mokĩte rĩrĩ gũthiĩte na mbere na kũgĩa na ũcindani mũnene gatagatĩ ka athuri, makanitha na mathukuru. Athuri aya makiuga o ti biacara mahũraga na irua ta ikundi iria ingĩ, amu nĩ wĩigĩrĩrĩki wao. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Riboti iyo ya Wambui wa Icũgũ niyo tugukorwo tugikiria nayo ikereka ria keri. Ni tugucokereria, ndugagithie kuraihu. Hihi tokorwo uhuthagira thimu yaku o kuhura, gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu, ureke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo. Jishikie rewards. Urafata o ku download app ya Stahili, weke survey o nini, uheo data, any more internet, more life. Gutire gweterera na ndurarihio onaki. Nitunyitanire na endia indo mwanya mwanya matuka-ini na thondeki indo gutigirira o ate wagura kindu ukaheo rewards. Download Stahili app omothe, wekira special code Kameme TV na hau otugwo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Na nisipoishika, usijali. Nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama sikiza tune yako, piga *811*617#. O kiumia tabarĩra ĩno ya twake wĩikaro waku na mũthoni ciehanda thaa 2 cia ũtukũ o gũkũ gwa Kameme TV. Tũkoragwo mũhari wa mbere gũkuonia marima na gũkũiyĩra thiri ciothe ũrabatara kũmenya cia real estate. Kana wĩ macaria-inĩ ũgĩetha buroti, nyũmba ĩrakwo mahinda maya, kana ndĩku wĩigithie wĩna buroti ũrenda gwaka mũciĩ wa kĩroto gĩaku.
ona kana tũkũrutĩre wĩra wa moko ta kũhaka rangi, wĩra wa thitima, tairo na mangĩ maingĩ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Timu yetu ya iFundi Home Services inasimamia mpango mzima. Nĩ twĩharĩirie gũkũnyita guoko thabarĩ yothe ya kũgĩa na wĩikaro na gũtiga wĩ mũkenu na wĩ na thayũ wa meciria. Baltank Africa nĩ kambuni ĩrutaga wĩra wa kũmanage gĩko kĩa mũciĩ. Nĩ tũcemanie mũthenya wa Kiumia, na ũririkane ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Ng'ano cia anake gũthiĩ mbara-inĩ bũrũri-inĩ wa Russia cikoretwo cikĩhehanĩrĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ, no rĩu ceceni ya Kameme TV nĩ cemanĩtie na mwanake ũrahonokire gĩkuũ ciarera kuma mbara-inĩ ĩno. Wakinya kuu kĩndũ ũtamenya wahũra gũtirikire, visa yakinya kuu ĩra expire na thikũ ithatũ. Rũgano rwake nĩ rwa magigi, rwĩna kĩeha na rũratiga itua nda nyingĩ. Tũgĩkinya front line kĩrĩa ona kũu ũguo, yani ũkona andũ maimbĩte kũu ũguo, andũ makuĩrĩire kũu, no ona gũtirĩ mũndũ wa kũmarota ona kana mũndũ wa kũmahunĩka gacuka ũguo. Ũyũ eyoneire gĩkuũ na maitho na mũtũrĩre wa Russia ũkahana ta thinema kũrĩ we. Kande ĩmwe ya kũu Russia yakinyangire landmine ũrĩa yekirwo ndigĩra kũririkana. Hihi ahotire gwĩkũra magego-inĩ ma gĩkuũ atĩa? Ngĩrũga kuma ngari-inĩ ngĩingĩra gĩthaka-inĩ, nĩguo ndathire ngĩthiĩ ndarĩire ta 6 hours ngĩtembea ndĩ wika. Ĩna wanake arĩa makomete kũu mariuma atĩa? Andũ aingĩ nĩ mageretie kũũra. Gatano ga kiumia gĩkĩ tũragũtambũrũkĩria rũgano rũrahithũria thiri nyingĩ cia marĩa marathiĩ na mbere Russia. Rũgano-inĩ rwa mwanya rwa itua nda cia Russia nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thaa ithatũ na ndagĩka 38 tugacokereria oro rĩngĩ na tũgakũnyita ũgeni na tugacokia ngatho nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ tũthiĩ na mbere na mũtambũrũko witũ wa mohoro. Arigitani arĩa matungatagĩra arwaru rungu rwa mũbango wa Global Fund nĩ makaĩte gũkorwo makĩhiũrio rĩrĩa maramatha kĩhoto ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ. Aruti wĩra aya matabanirie mũrũrũngano wa thayũ makĩenda thirikari hamwe na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũhingia kĩranĩro kĩgiĩ kũmahe wĩra wa gũtũra na oho kũmarĩha thirĩ wa mĩeri 16 ĩrĩa matamũkĩrĩte mũcara wao. Wambui wa Njũgũna atindania nao na atũharĩria riboti ĩno. Thutha wa kandarathi ya aruti wĩra mũbango-inĩ wa Global Fund gũthira mwaka wa 2023, aruti wĩra arĩa matangĩkagĩra arwaru marĩ rungu rwa mũbango ũyũ mathire na mbere na kũruta wĩra thutha wa kũiguithanĩria na thirikari. Kandarathi yao yathira nĩ mekwandĩkwo wĩra wa gũtũra. Ona kũrĩ ũguo, aruti wĩra aya matarĩirie ũndũ ũcio ndũrĩ wakinyanĩra, makiuga ona thengia wa gũtabania mĩrũrũngano ya mahinda kwa mahinda ya kũhinyĩrĩria thirikari ĩtĩye ũiguano wao ndĩkoretwo na umithio. We are wondering what kind of leadership is in this Afya House. For 15 years on contract, 16 months working without a salary. I don't think that is allowed. Ũmũthĩ matabanirie mũrũrũngano wa thayũ mbunge-inĩ ya bũrũri o hamwe na ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ, kũrĩa ningĩ makaĩte gũkorwo matamũkĩrĩte mũcara ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe na mĩeri 4 ona thengia wa gũkorwo magĩtungatĩra mũingĩ. To the PS Mary Muthoni, we came to your office on last time when we were here and you promised to sort our issue within 2 weeks.
And from that time to date, there has been no action. She promised something, but later when we were to discuss about it, she was not present. Aruti wĩra aya ningĩ no matarĩirie ministry ĩkoretwo ĩkĩmerĩra ciĩranĩro itahingaga gũkũ magĩtarĩria mathĩna kĩhĩri marĩa mageragĩra, amwe na amwe ao nĩ marĩkĩtie gũikio nja nyũmba-inĩ iria maikaraga. Our children are hungry. Our children are not going to school. Majority of us has been removed from their houses. They cannot afford rent. And that's why we are here and we are crying. And if it is not possible, we need to get a communication. If it is termination, well and good. Kiribotera Kameme TV Getwo Wambui wa Njuguna. Rĩrĩ twerekeire mambura ma thigũkũ, matereba hamwe na ahũthĩri othe a mabarabara nĩ mathingatĩtwo kũrũmĩrĩra mawatho mothe ma barabara nĩguo kũnyihanyihia mĩtino mĩingĩ ĩrĩa ĩracũngĩrĩria ikuũ na andũ aingĩ kuonja. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ anyitĩte ngũrani arĩa marahungura matũra matiganĩte kaunti-inĩ cia Kiambu na Murang'a gũthomithia mũingĩ na ahũthĩri othe a barabara wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ. Riboti ĩyo na njĩra ndikĩru ĩharĩirio nĩ mwandĩki witũ kuma Kiambu Njaũ ya Kinuthia. Nĩ mũthebara wanyitĩte itemi matiganĩte harĩ kambĩni ya ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ. Hamwe nao nĩ rũhonge rwa NTSA, borithi ya traffic, rũhonge rwa waki wa mabarabara rwa Kenha na Kura, rũhonge rwa mũtharaba mũtune gatagatĩ ka angĩ. Itanya-inĩ rĩa honge ici ciothe gũka hamwe na kũhungura matũra matiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ gũcemania na matereba a ngari cia ũkui wa mũingĩ na andũ kĩũmbe, atwarithia a boda boda, tuk-tuk na ahũthĩri othe a mabarabara nĩguo gũthomithio ciĩgiĩ ũigĩrĩrĩki hĩndĩ ciothe marĩ mabarabara-inĩ. Leo tuko hapa, tuko na caravan, tuko inter-agency road safety caravan 2025. We are going round Kiambu County tukielezea wananchi jinsi ya kutumia barabara, jinsi ya madrivers kutumia barabara na pia usalama wetu kama sisi wote. Na our slogan this time is tufike nyumbani salama. Kũringana nao matacũkĩtie ikinya rĩrĩ rĩa mwanya nĩguo kũnyihanyihia mĩtino mĩingĩ ĩrĩa yongererekaga makĩria mweri-inĩ wa Dithemba, Akenya magĩthiĩ gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ. Mahinda maya twerekeire musimu wa Christmas, tũrahoya tuthiage na itĩo barabara-inĩ hatarĩ kũirana, tondũ rĩngĩ nĩ ũgũkora mũndũ wĩna matatũ nĩ arahũthia mũndũ wĩna tuk-tuk, na rĩngĩ mũndũ wĩna tuk-tuk nĩ arahũthia mũndũ wĩna boda boda. Rĩu handũ ha gũthiĩ tũhũthanĩtie barabara-inĩ rĩ, kwenda andũ mathia makoragwo matambũrĩte, ũgatambũra wĩra ũcio ũngĩ. Wa mbere nĩ kwamba gũthondeka ngari cikorwo tiano ruothe, ngari nĩ njega, ina indo ciothe, speed governor nĩ njega, namo matereba maitũ nĩ mega, mena indo cia wĩra, flexible badges, licenses ciothe nĩ njega na kũbuata mawatho ma barabara. Mũrũgamĩrĩri wa NTSA gĩcigo gĩa Thika kĩrĩa nĩ Kiambu na Murang'a, Kedi Mutuma, oigĩte nĩ megũkorwo makĩmũrĩka na njĩra ya mwanya makĩria barabara nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru, kuona nĩ ikoretwo ĩrĩ na mĩtino mĩingĩ mĩũru. Today we have launched a 3-day inter-agency road safety caravan with other agencies. We have Kenha, Kura, Kera, KPLC, Nakada, NPS and County Government of Kiambu. We are trying to sensitize the public on matters of road safety and how to be careful and as an endeavor to reduce the accidents that we have seen in this area of the county. Nĩ ikinya rĩkerereirwo nĩ matereba, atwarithia a boda boda ona tuk-tuk, makĩũria honge icio ciothe gũthiĩ na mbere na kambĩni ĩyo ona makĩria guothe bũrũri-inĩ. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kinuthia. Nĩ ngatho mũno makĩria Njaũ ya Kinuthia nĩ ũndũ wa riboti iyo na matereba gũkĩririkanio makorwo na ũigĩrĩrĩki rĩrĩ maragĩtwarithia ngari na rĩrĩ tũkĩerekeire mambura ma thigũkũ ya Christmas. Twĩtĩkĩrie tũinĩkĩrĩrie gĩkũnjo kĩa mbere kĩa mũtambũrũko wa mohoro, tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩingĩra iharo-inĩ citũ, ndũgagĩtege tũre mũtambo ũcio.
Muige na Kameme TV turakurehera Mataha Festival nĩ tarĩki 8 November, Paradise Gardens, Kiambu Road. Tony Young akwĩhũrĩre mataha ma Njahi, Waithaka wa Jeni akwĩhũrĩre mataha ma Njogu, Kamoko akwĩhũrĩre mataha ma Miji, Muigai wa Njoroge akwĩhũrĩre mataha ma Njahi, John Bogwa na Katempa, DJ Dibul, DJ John Falme, DJ Nitram na DJ Mo. Mambo itakuwa mzuri. Kuingira ni 1500 na muri adu atano.